be a force to reckon with, because now we have tested, we have a little bit of more experience, and so next season the sky is the limit. To sustain this game, for us to be able to build football into a formidable or let's say a very successful business enterprise or sector, or build it as a sector, we require to first invest in infrastructure. We need the right infrastructure. You can see in Moranga here at the Moranga Seal Stadium, there's still a lot of work to be done, but this is a private initiative. Imagine if we joined forces together with the national government, county governments, development partners and private sector. We'll be able to bring in more resources that will be able to see us build facilities that can help us commercialize football in this country. Kutoka Moranga Seal, season haijakuwa mbaya. This first leg to perform poa, but second leg ndio tujaweza kuperform poa, but tumemaliza poa as in to maintain kwa league. Kuna zile tumeachieve, kuna zile bado hatujachieve, but kitu main ilikuwa team at least kubaki kwa Premier League juu kwa mka yetu ya kwanza. Tukitigana na ishoshie team ino ya Shabana na team ya Sofapaka makoro makihota gukorwo makimathira tigiti wa gukorwo magithaka bitikanishi ya kumatatira kani makoro magitigara bitikanishi ya FKFPL ona thutha gukorwo makihora team ya Nzoia Sugar na thutha ucio makoro magicemania na team ya Naivas kana Nairobi United nigetha makoro makimenya kana nigetha makoro makimenya ka magukorwo magicokerera bitikanishi ya FKFPL aka makoro makigira ikerekaini ria NSL. Unlucky last time when we were playing City Stars. We created a lot of chances which we didn't utilize. But today I'm happy that in the first half it was not a good game. But coming back in the second half, I think we played well. We played well and managed to score 2 goals, which made us win 3-1. So for us, we just want to focus again. Next week we'll know our opponents in the playoffs, so that we start preparing for them. Haya ni timu ya Ulinzi ni makoro magitogana timu ya AFC Leopards bitakaine ya moisho na kuria timu ya AFC Leopards makoro makihota kumatha uhotani na gora timu ino ya Ulinzi na bao imwe egwa gifogo na kuria timu ino ya Ulinzi maraikoro makirekia mare namba 12 na point 39 na timu ya AFC makoro makima namba 5 na point 51. Kweli kabisa, kweli nafikiri imekuwa mechi nzuri kama tulivyosema pale awali. Vijana wameonyesha mchezo mzuri, wamekuwa na ari ya kutaka kushinda. Tumepata nafasi zetu hatukuweza kutumia, tukapata yao mwisho dakika za mwisho basi wakapata ile goli. Na mchezo wa kandanda uko hivyo kwamba unapokosa nafasi zako, mpinzani anapopata zake, basi bila shaka unaenda nyumbani kama timu ambayo haijaweza kushinda. Nafikiri kwanza umekuwa tulivyosema pale awali, ni msimu ambao umekuwa na changamoto nyingi, ni msimu ambao tumepata vijana wengi ambao wametoka shuleni. Mnaona kina Lucas, kina Javan, Yakin, vijana wengi ambao ni wadogo tu, na mlinda lango wetu pia leo Emuri ambaye yuko katika timu yetu ya taifa ya vijana zidi umri wa miaka 20. Kwamba tunazidi tu kuwapa wale vijana nafasi, na nafikiri msimu ambao unakuja hawatakuwa wale vijana ambao labda tumeona msimu ule, uzoefu utakuwa unaanza kuingia, watakuwa wanajiamini zaidi kwamba wanaweza cheza katika kiwango hichi. Kwa hivyo msimu unaokuja na imani kwamba timu ya Ulinzi itakuwa inaimarika zaidi. We are not done yet because we still play next week, but we wanted to finish the league high. I don't know what the results, so we wanted to challenge this top 4 position. In one point of view, we were lucky, but in one point of view, you could see that we were going for it. We were really trying to score. We were pushing. Let's say last 30 minutes, we pushed Ulinzi to the low block. So yeah, with the help of the God, we scored. Maybe we could score more, and in the same time we have to thank Levi to keep the clean sheet when he saved the penalty. We did not want to give up, and we wanted to finish the season in some good position.
And I'm happy for the guys last effort against KCB and today against Ulinzi. They did fight and they did put everything to have the points. Tugitigana na icio na kuokuria mwena wa Ruraya bitikirira ikoro githie na mbere ni bitika cia Euro na kuria muthenya wa ira maundu ma ikoro magikara githemba giki team ya Switzerland magoro makima draw ya bao imwe kwa imwe na team ya bururi wa Germany na Scotland maikoro makihora kana maikoro makihoro na team ya Hungary na bao imwe gwa gifugu. Na kuwa muthenya wa umuthi maundu magoko magikara githemba giki bitikaini oici cia kindu gigwitwo Euro 2024 team ya Albania magoko magitongana team ya Spain na Croatia magoko magitongana team ya Italy. Betika shishia Euro na dikiwe aikoro gishabikira team ereko mwena wa group A maundu magikarete githemba giki team ya Germany na magitogote na point mugwanja team ya Switzerland magafuata na point ithano Hungary makinaba ithato na point ithato na Scotland makire kane makifugite group weno na point imwe. Group B kwena team ta Spain kuna ni matogoretie na points ithathatũ team ya Italy magafuata na points ithatũ team ya Albania magafuata na points imwe na Croatia magafuata na point imwe. Group C kwena the Three Lions kana ni England hada makina points inya na Denmark makina na points igire Slovenia makina points igire na ithatũ na Serbia makire mwisho group C na kindu gigwitwo point imwe. Group D kokire na team ta Netherlands aria maitogoretie na points inya France makire na points inyo nao na by ithato kuna Austria makire na points ithato na Poland magetirie kana matikire na points ona iriko na group E kuna team ya Romania ni maitogoretie na points ithato Belgium magafuata na points ithato Slovakia na makire na points ithato Ukraine nao makire na points ithato. Group F kuna na team ya Portugal aria makire na points ithathatũ Turkey aria makire na points ithatũ Czechia aria makire na point imwe na Georgia aria makire na point imwe. Ici are bitika cia kindu gigwitwo kana kindu gigwitwo bitika ici cia kindu gigwitwo Euro 2024 aire ikoro githie na mbere urikane ati muthenya wa umuthi team ya Albania magoko magitongana na team ya Spain na Croatia magoko magitongana na team ya Italy na dieka hihi ni team irikora ikoro githie na mbere gukorwo ukinyita baru gwoka ni horo wigie bitika ici cia kindu gigwitwo Euro 2024. Haya atagethie na mbere tukorora uhoro wigie thogore wa athaki uri ukoretwo kenyita thinga kuria mwena wa Ruraya na kuria kirabu kia Bayern makire na itanyera uko makiandikithia muthaki gwetwo Bernardo Silva kuma kuria kirabu-ini kia Manchester City no rio gitigaretie miaka iri tu kuria kirabu-ini kia Manchester City ugo mundu gutukana kirabu kia Bayern makire na itanyera uko makiandikithia muthaki uyu kuma bururi wa Portugal mundu gwetwo Bernardo Silva uri na kuru wa miaka 29 kuma kirabu-ini kia Manchester City. Aya nakio kirabu kia BVB arikio kirabu kia Borussia Dortmund makirikana ni matigetie hanini tu kwa makiandikithia muthaki wa kana kuma muthaki wa kuma kirabu kana uhutagia kirabu bitika cia kurihwo na kirabu kia Brighton kuma bururi wa Germany mundu gwetwo Pascal Gross uri wina kuru wa miaka 33 noria ugetigetie mwaka omwe tu kadarathi yake na kirabu kia Brighton ikorwo kana ikorwo ikiinikirira uri muthaki ogwetwo Pascal Gross uri rakihutiria kana thaici akire kuria kirabu-ini kana akihutagia gabira gakurehwo na kirabu kia Brighton no BVB ni maoneta kana ni monanitie wendi wao wakorwo magika kindu gigwitwo kumwandikithia na ke mundu ogwetwo kana mundu gwetwo nyabara wa kirabu kia Arsenal mundu gwetwo Mikel Arteta na ugiti ati ukorwo akigwithia athaki ake na kuria ikoretwo agitengerania na muthaki Nico Williams kuma kirabu-ini kia Athletic Bilbao
nigetha makorwo makiandikithia kana nigetha makorwo makibaibia kirabu kiao na kuria Arteta augite ati ni makorwo makihuthira njira o yothe gukorwo makiandikithia muthaki uyu uria wina ukorwo wa miaka 21 gukorwo akinyitikana gukorwo akiingira timu ya Arsenal kana senior team ya kirabu kia Arsenal. Aya kirabu kia the Blues kana ni Chelsea ndao makirena kana ni marakenda gukorwo makiandikithia mundu ugwitwo Williams kuma kuria kirabu-ini kia Paris Saint-Germain oni thutha wa kirabu giki gukorwo makiuga no makorwo makimurekereria no na thengia kana thutha kana gukorwo makiuga ati mahota gukorwo makirekereria muthaki uyu gukorwo makirikana Paris Saint-Germain ona ni maikorwo makiuga ati ni makorwo makibaibia kana makorwo makibaibia kirabu kiao thutha wa mundu ugwitwo Kylian Mbappe gukorwo akiuma kirabu giki na guthie kuria mwena wa Real Madrid. Haya kirabu kia the Red Devils na the Reds aria Manchester United na Liverpool ona ni monanitie kana ni mamereirie mata mundu ugwetwo Leny Yoro kuma bururi-ini wa Faranja uria wina ukuru wa miaka 18 na makiria uria thakaga kuria mwena wa defense oho na mundu ugwetwo Yoro ni onanitie ukorwo kenda ukorwo akiandikithio ni kirabu kia Real Madrid no ede United na Liverpool makiambite kitahitano ya ukorwo makiruira mundu ugwitwo Leny Yoro kuma kirabu-ini kia Lille na kuria akina ukorwo wa miaka 18 odirikane ate araikorwo kana athakagira kuria kana ahutagia kirabu kana ahutagia mwena-ini wa defense. Nayo Liverpool nao ni matanyite kana hihi ni maikoretwo makienda kana ni makoretwo makihota kwendia kana makire hakuhe ukorwo makiendia mundu gwitwo goalkeeper wao kuma bururi-ini wa Spain na mundu gwitwo Adrian akorwo agithie kuria mwena wa Real Sociedad ni mura goalkeeper wa kirabu kia the Reds athio Liverpool uria wina ukorwo miaka 37 auria tanyite ukorwo agithie kuria kirabu-ini kia Real Sociedad. Haya na kirabu gia Chelsea ora rigi ni gitanyite uko gikiandikithia muthaki kuma bururi-ini wa Germany no uria thakagira mwena-ini wa Kasonge ari mwena-ini wa forward mundu gwitwo Maximilian kuma kirabu-ini kia Hoffenheim na kuria Chelsea maigitanyite uko makiandikithia athaki aria makirithi wa miaka 24 uguo ni kuga ati maire ukorwo makire na age wage ya miaka kuma 18 guthie nginya 24 kuria maugite ati aya ni makorwo makigeria kana hihi ni makorwo makigeria gukorwo makiandikithia athaki anini toria maikorwo makihota no kiuria andu maikorwo makiuria ni hihi ni kira gituma kirabu giki gia Chelsea ukorwo makiandikithia athaki angi na aria makorwo makiandikithia last season akana kimera kihituku amwe ao ona maritwa andu mati mamamenya kana thura cia mati mamamenya akuona ati matithakithitio maita maingi no ende kirabu gia Chelsea maugite ati maire ukorwo uria maukorwo na young team na athaki aige ogwo na kugithia ati muthaki ni akorwo akigia injury ne ukorwo bado agithaka na hihi ni gukorwo na replacement yake mata ukorwo amakigumira nayo ke muthaki uria wathakagira kana striker wake uria wari striker wa kirabu kia Manchester United mundu gwitwo Ruud van ni akoretwo kana hihi anaikoretwo akinya kana ni aikoretwo agicemania na kirabu giki kana ni aikoretwo agigirwo ni kirabu giki kia Manchester United nigetha akorwo agiteithiriria mundu gwitwo Erik ten Hag wira-ini wa Onyafara ni uria wari striker wa kirabu giki mundu gwitwo Ruud van Nistelrooy uririkane ati aikorirwo agithakira kirabu giki kia Manchester United ni atanyitwo gukorwo agiteithiriria kana hihi makire miario-ini kana gukorwo agiteithiriria mundu gwitwo Erik ten Hag uririkane ati kirabu kia Manchester United kana kimera gia 2023-2024 kinikirira ni makoretwo makiuga ati Erik ten Hag ahota gukorwo akiaga gukorwo ari Nyafara no ende ni maikorwo makiuga ati manyitanire na Inoiza mundu ugwitwo Ten Hag na ukorwo agithie na mbere na wira wake ari ta Nyafara wa kirabu giki kia Manchester United na yao kirabu kia Newcastle ni maratanya uko makiendia mundu gwitwo Callum Wilson uria wina ukorwo miaka 32 agikorwo ni ukorwo agitikira ukorwo agisaina kandarathi
oho ni matanyite uko makiendia muthaki kuma bũrũri wa England mũndũ gwĩtwo Dominic Calvert-Lewin ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 27 na kana matanyite uko makimwandĩkithia kuma kĩrabu-inĩ kĩa Everton. Nayo AC Milan ni maigĩrĩte ihĩtahĩtano kana ni maigĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ ya kwandĩkithia mũndũ ũgwĩtwo Calvert-Lewin kuma kana kũrĩ arĩa ũkoragwo kana akoragwo akĩhutia mbĩtĩka cia Serie A na ũrĩa atanyite ũkorwo kana agĩrĩirwo gũkorwo agĩrũgamĩrĩra mũndũ kana agũkorwo akĩoya ithenya aria mũndũ ũgwĩtwo Olivier Giroud ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 37 kuma kũrĩa bũrũri wa Faranja. Lyon nao nĩ magĩkoretwo makĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ ya kwandĩkithia mũndũ ũgwĩtwo Yankuba Minte ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 19 kuma kĩrabu-inĩ kĩa Newcastle. Na Minte nĩ magĩkoretwo magĩtangatha atĩ nĩ makoretwo makĩingĩranĩra ngirimiti-inĩ na irabu nyingĩ nĩgetha makorwo makĩandĩkithia mũthaki kana hihi nĩ maingĩrĩte ngirimiti-inĩ cia gũkorwo makĩandĩkithia athaki kĩrabu-inĩ kĩu. Nakĩo kĩrabu kĩa Nottingham Forest ni mahingũrĩte mĩario na kĩrabu kĩa Aston Villa gũkorwo makĩandĩkithia mũthaki wa mĩaka 20 kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dutch arĩa mũndũ ũgwĩtwo Lamere Bogarde. Ni kĩrabu kĩa Nottingham Forest ririkane atĩ makorwo makĩhonera ciarĩro nao nĩ magũkorwo magĩthaka mbĩtĩka-inĩ cia English Premier League. Na thogora ya mũico ya mũthenya wa ũmũthĩ Crystal Palace nao nĩ magĩkoretwo magĩcaria mũndũ ũgwĩtwo Michael Olise ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo akĩingĩra kuma kĩrabu-inĩ kĩa Bayern Munich na kũrĩa magĩtanyĩte kwandĩkithia mũthaki ũyũ ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 22 noguo nĩguo thogora wa athaki ukihana muthenya wa ũmũthĩ. Haya noguo nĩguo maũndũ makĩhana kũu iharo-inĩ nakĩo kĩrabu kĩa kĩndũ gĩtwo Mĩhoroni Youth tũnakorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kĩragĩkorirwo gĩkĩrutwo mbĩtĩka-inĩ cia Kenya Premier League na rĩu marĩgĩkoragwo makĩhutia mbĩtĩka cia NSL na Mara Sugar magĩkorwo makiuma kĩrabu kana maruma mbĩtĩka-inĩ cia NSL na uko ihinda rĩrĩ magũkorwo makĩhutia mbĩtĩka cia kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Premier League arĩa Mara Sugar maume NSL mathiĩ KPL na Mũhoroni Youth maruma KPL maraingĩra mbĩtĩka-inĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo NSL. Mũndũ wĩtwo Angela Okitoi nĩ ũrĩa thakaga mbĩtĩka-inĩ cia kana ũthakaga mbĩtĩka cia tennis ngũthi ya mbĩtĩka ici gũkũ bũrũri-inĩ. Mũndũ wĩtwo Angela Okitoi nĩ agĩkorwo akĩambatĩra ranking yake na kwa ihinda rĩrĩ thĩ yothe akĩrĩ namba 496 agĩkorwo akĩambatĩra na matĩna merĩ. Mũndũ wĩtwo Angela Okitoi ũririkanie atĩ akoretwo agĩka wega mbĩtĩka-inĩ ici na nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya mbĩtĩka-inĩ ingĩ nyingĩ. Na ũmũthĩ kĩrĩ mũthenya kana arĩ mũthĩ arĩ tarĩki 24 mũndũ gwĩtwo Lionel Messi nĩagĩkorwo gĩkinyia mĩaka 37 intagwo the GOAT kana the greatest of all times na nĩ ndereti ĩkoragwo ĩkĩingĩrĩrwo mũno no ĩndĩ nĩ twagĩkorwo tũkiuga atĩ o mũndũ akĩrĩ goated in their own way. Ũguo mũndũ gwĩtwo Lionel Messi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agĩkorwo gĩkinyia mĩaka 37 na kũrĩa agĩkoretwo akĩhutia mbĩtĩka ĩngĩ na ĩngĩ mbĩtĩka 1000 na 65 agakorwo agĩbunga bao 837 agĩkorwo akĩheana kĩndũ gĩgĩtwo assist 373 agakorwo agĩkuua gĩkombe kĩngĩ na kĩngĩ kana agakorwo agĩtugwo ngoga ĩngĩ na ĩngĩ ngoga 44 agacoka akahotana Ballon d'Or 8 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lionel Messi kũrĩa agĩkorwo agĩkinyia kĩndũ gĩgĩtwo mĩaka 37 na niĩ hau nĩ tũkorwo tũgĩtirihĩra mwetameta cia mathako mũthenya wa ũmũthĩ tucemanie mũthenya wa rũciũ ngĩkũmenyithia mau na kana gũkorwo ngĩmenyithia maũkorwo makĩyumĩria thĩinĩ ya mathako nginyagia mũthenya wa rũciũ ngwĩre Ngai wa muoyo akwende akũige na akũrathime na ũtũre wĩmenyereire makĩria arĩa magĩkorwo makĩhĩtũkĩra mataũni-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia mũthenya wa rũciũ katika Wambũi wa Njao. Chao.